Thutha wa women rep wa county ya Murang'a Betty N Maina gukorwo aking'ang'ana na bata na kio kinene muno gukorwo agikinyira Dr. kana His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, nigetha gukorwo agiteithiriria kuriha biru ya thibitari ya muiritu uria wiriga gukua na uria witagwo Beth Wabui. Nyararikirie gukorwo akiamukira mbeca icio hwai wa ira na aragikorwo agigithie thibitari-ini uria muiritu uyu arakiri gukorwo agikikiria biru yothe na nigetha mathiko mathie na mbere na gukorwo magigibangwo na maria maragitanywo gukorwo magikihappen muico kana muthia wa kiumia agiki. Na Betty N Maina muthenya wa hwai kana hwai-ini wa ira iria aragikorirwo agigithie thibitari kuri guo Beth aragikomete aragikorirwo agigituma ndumiriri na gugicokeria His Excellency William Samoei Ruto ngatho ni undu wa mbeca iria aragikorirwo agikiruta kimanjika gia ciringi milioni 1,500,000 na agiguthomera ndumiriri ya Betty aragikorirwo agikiruta thutha wa gutwara mbeca icio thibitari ni ati I have handed over His Excellency Dr. William Samoei Ruto's contribution to Santa Moore Hospital that has cleared Beth Wambui's hospital bill. We negotiated with the hospital to allow us pay 1.3 million to enable us facilitate the family with 200,000 for the funeral expenses for Beth, set to happen later this week. May Beth Wambui Kirei rest in eternal peace. Betty agikiuga ati ni aragikorirwo agikihengera na mbeca ici iria His Excellency William Samoei Ruto aragikorirwo agikiheana thiini wa thibitari uyu wa Santa Moore Hospital nigetha gugikorwo agigikiria biru kana mbeca iria ciothe iragitigarite thibitari-ini uyu na nigetha mwiri wa Beth ugikorwo ugikirekererio. Agathi na mbere na kuga ati ni maragikorirwo magikinegotiate kana kwaririria hihi uria magikorwo magikimatineria mbeca ici na magikorwo magikiriha ciringi milioni 1 turuma ithatu kana 1.3 million nigetha wikuhota gugi facilitate family nigetha ngiri 200 ici cigutigara magikorwo magigibanga ni undu wa mathiko maria magukorwo magikihappen muico kana muthia wa wiki ino. Agithi na mbere na gukiuga ati may Beth Wambui Kirei rest in eternal peace. Na andu maragikionekana gugikorwo magigekenio muno makiria ni Betty N Maina kona we kuma riria muiritu uyu agikorirwa kinyitwo kia hinya gukorwo agigithukagio mwiri wake ona ginyagia ndagika ya muthia riria aragikorirwo kana agikihurukio ni mwathani. Betty ni onanetie gugikorwo agikirora family no na njira nene muno makiria ona ihinda-ini riri iritu maragikorwo magigibanga mathiko nigetha magagikorwo magikihurukia Beth. Na ota mutugona wa fans kana arumiriri Betty matina kiria mari gukorwo magitengera hau mwena wa comment section ukorwo magikimutugeria ni wira mwega uria koretwo akiruta ona ukorwo agitugeria kana magitugeria His Excellency the President of the Republic of Kenya. Hata mundu gwitwo Alicia Moses aragikorirwo akiuga thanks so much Betty, ubarikiwe sana, my dear niece will now rest in peace. Mundu gwitwo Don Bosco agikiuga good job no akigada, may the deceased rest with the angels. That's the very bold move by the President William Samoei Ruto, and you did a very commendable job there, my county representative Betty N Maina. Mundu kiwitwo Kiogonatha na kiuga thank you Betty N Maina Mwangi Sanchez, blessings muhesh. Ado ni makenaga ni mawiko maku wakionekana ati muingi aikari Murang'a ni magikenetio ni ciiko ici njega iria mundu gwitwo Honorable Betty N Maina women rep wa Murang'a agikoretwo agigika ona thengia wake gukorwo akiri women rep kana akiri mutumia ni aronekaga ciiko ciake ni irathi na mbere na gukorwo igigikenia andu na muno makiria muingi wa itura riri ria kundu gwitagwo county ya Murang'a. Na mathiko ma Beth maragigitanyo gugikorwo magikihanika kimuthia wa wiki ino nigetha Beth nake agikorwo agikihuruka wega. Na muri gumenyithia ati niguthi na mbere na kumenyithia maundu maria mothe maguthi na mbere na gukorwo magikihanika kana kwa ndagika ino ni ati mundu gwitwo Betty ni magikorwo magigithie gugicemania na family ino nigetha gugikirikiria mifango ya mathiko na uria hihi mathiko magagikorwo magigitafanio na kwa ihinda riri mwiri wa Beth riria
ahotire gukorwo akihurukio kana akihurukio ni mwathani Jesu wagikorirwo ugikigwo moshari-ini ya Montezuma Mona Lisa Funeral Home hari ogwo mwena wa Keno Ogafati na kuria wagikorwo ugikirutwo muthenya uria agagikorwo agikihurukio. Tukiuga Betha Wambui aroma makwega kuraga nake mutongoria wa Murang'a Betty N Maina kana women rep kana murugamiriri wa atumia wa Murang'a ngiyerothi na mbere na kumurathima ni undu wa ciiko ciake njega ona mihuko yake ndikanage tutakuriganirwo ni his excellency the president wa bururi witu wa Kenya William Samoei Ruto ni undu wana wa gukirugama kana gukinyita itemi nene muno thini wa gukiriha biru ino ya thibitari. Ona gukima guko gwa Gikuyu Flavour Media tugituma ndumiriri citu cia macaka ya kuri family yothe ya Betha ona arata ao othe ni undu wa ihinda riri iritu maragithi na mbere gukorwo magigibanga mibango ya mathiko kana ya gukihurukia mwiritu uyu uikaine eta Betha na mwirori gumenyithia ati macio ni mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri indi nituguthi na mbere na kumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma guku guo nenda-ini cia ukinyaniria nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho. urokoro na tukwendete uruka urokoro
Gaiada na tukona na kowigoro